Bishop Kuria Muliro karibu sana chukua sekretari la Mdomo. Asante dia na mkaledi na gitio giki huko kwa dio dia na dada kigogo tonore tukote itakuwa oke haha nigero to ele rwimbo waku ajoke ndo muthagie na Pastor Andy Lawrence tusoke tuyigiro session hiyo ni aganire agatire.
Mukijitanisha kumwona aigetu wega. Ai, kwenu ni unajikata unaikidola. Wapi makofi na shangwe na vigelegele kwa waimbaji wetu. Kijiji ona nilia jina aumeria maito. Ona maito kioko ugoria kuonyo patiko ahoria. Na no wega, thengi bei ya mwana. Ni mwenete aigetu. Ni mumendete. Ni mumawayagira. Mutikima urero wega. Na tureka kuona yenya tondu nitwacokia ngatho muno gwĩ kanitha nĩ tondũ nĩ matũheire mathaa marĩa tũkwagĩrĩire gũkorwo namo na matũngĩra ndeka nini nĩ ũndũ wa ndini ĩrĩa tũgire nayo harĩa rũcinĩ na nĩ ũndũ wa